Mweri-inĩ wa kenda mwaka-inĩ mũhĩtũku wa 2024 nĩrĩo mũrimũ wa Kala-Azar wanĩrĩirwo kaunti-inĩ ya Wajir. Gũkinyĩria rĩu mũrimũ ũyũ ũthiĩte na mbere na gũtherema, andũ matanyihĩire 600 makĩhutio nĩguo na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 25. Most of the patients are coming to this main referral hospital because we have few test kits. And remember, as I had said earlier, the test kits are not locally available, they are few. Morũrũ ma mũrimũ ũyũ makĩonekana kuongerereka, thirikari rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũrekereria rabu cia gũthamio nĩguo ikorwo ikĩhũthĩka kuoya ithimi na arĩa mahutĩtio makarigitwo tene, mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mĩrĩ Mũthoni. We already have numbers of medical personnel who are in Wajir County and Marsabit County to support the teams that are on the ground. Commodities for laboratory, diagnosis and medicine are also being provided. Kũringana na ndari cia ica ikuhĩ, andũ matanyihĩire 600 marĩ thibitarĩ makĩamũkĩra ũrigitani, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thibitarĩ kaunti-inĩ ĩno gũkaya nĩ ũingĩ wa andũ ona kũhotoma kwa ũheani wa motungata ma ũrigitani. Outbreak has spread across 4 sub-counties in Wajir and Marsabit counties. As of now, 106 patients have been hospitalized in Wajir County. Overwhelming local health services and health officials are facing challenges in managing the situation, which began in September and last year. Thirikari yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria mbeca iria cigũteithĩrĩria kũhĩtana na mũrimũ ũyũ na gũtigĩrĩra ndũnatamba kaunti-inĩ ingĩ iria irigainie na kaunti ĩno ya Wajir. Ngiribũtĩra Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.